Thoko ĩno yakagwo rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Naikuru na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Green Council, na yatanyĩtwo gũkorwo ĩrĩkĩte gwakwo na kũhingũrwo mwaka mũhĩtũku, ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩkĩamba kũrũgama. Rĩu onjoria arĩa matanyĩtwo kũgunĩka hamwe na aikari makĩũria Gavana Susan Kĩĩka gũtigĩrĩra nĩ yarĩka. Twere twekũrĩkia December ya 2022 na ndĩarĩkire, rĩu tũnĩgũthira mwaka ũrathi gũthira thaa ici. Tutari matũrĩkĩria. Na ngoria mũhecimiwa atindĩke thirikari ya kaunti ĩrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. Tũtigwara kũmenya kana mũndũ ũcio gwĩtwo contractor nĩ mbeca athire nacio. No kaunti ĩkinyĩre. Nĩ twamahe tũrĩ ta ikaria a area no ya 2K. Twamahe ta 3 week ũndũ tuone ũkĩrĩkĩrĩra. Kaũndũ tuone ũthiĩte na mbere no ũkĩrĩkĩrĩrio. Kwaga ũguo nĩ tũkuoya ikinya rĩa ũrĩa tũngĩhota thoko ĩno ĩrĩke. Gũcererwo kwa waki wa thoko ĩno gũcũngĩrĩire indo cia mwaka ũyũ gũitĩrwo mata nĩ tũrĩa nĩme, mabati makĩrĩkana marakũrwo na gũkuo mũthenya barigici. Mabati nĩ maiye, cuma nĩ irathiĩ na mbere na kũiywo, rĩu ona nĩ ũgũkora nginya mabati magĩthario, makĩiyagwo, thitima terĩ harĩa, Bobotea no arutwo. Mũndũ agoka na kĩrori, agoka agakua, nĩ mũrona ũrĩa makuĩte magakua indo, marakua mabati. Rĩu tũraiga atĩrĩrĩ, nĩgetha twehererie mũici ũyũ mũrogeri, ithuĩ tũgũikara gũkũ nĩgetha tũrirage twĩ gũkũ thĩinĩ. Na kuona rũgiri rũrũ rũrĩa rũthiũrũrũkĩirie thoko ĩno rwaheanĩirwo kĩgĩna nĩ thirikari ya kaunti no rũtirĩ rwarĩka, MCA wa itũra rĩrĩ agĩkĩrĩra nganja kũrĩka kwaruo. Wogo tũraiga ithuĩ mwaka ũyũ wa rũgiri ũchunguzwo nũũ ũyũ waheirwo mwaka ũyũ, tondũ ndũrĩkaga no tũraigua nĩ mũrĩhe. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.